ni tuwe hinya wake wa thirikari reke ngwire ino itu ndina hinya wa kurugama nikio tureragia atiriri nie ndingenda kuigua kuri mundu ungiruta mundu gwitwo office umuthi audit acha tutigenyitane nawe hau ruto tumweterere nginya 10th of August na 10th of August tuhorere kanjuki tari mugu nginya 11th kuma 11th twethe kihoto hii hidio no twethe kihoto na tondu twina kahinda ka mieri 3 twikirire katiba-ini gakweheria mathina maitu mothe mieri 3 uguo mundu ukuhiukirwo ahorere mundu gigwa ni ahiukirwo nundu wa maundu maria arona maguna na aria angi county iria ici ni igwo ngari witu Murang'a ndirigwa maundu ukona mitandao maundu maria maratuika ni maroka na ruta Friday Boniface agithikwo nuragwa maundu ra mareka intelligence menayo na the NIS mena information cia muthemba ucio na no turia andu wakore ta Murang'a reke tutigacine indo citu wakorwo ni maborithi reke tutige gucina borithi cio ti ciao ni citu borithi ya Maragwa ri ya muigi nitucemanagia kuo mwaka na rimwe ni twaragia na nginya OCS ngamuria hari handu ngenda hatugutwo angikohe mwanake utari no ndu areka no ngona ni agire ni muthini biu ukamutuma kuga tugutage nigetha one gia kuria no ni worariha no ni borithi urekatia uratungata to ni tungata andu hau hanyu ya hindi ya uhuru iteguthie muno ni twakaga maborithi ndu haria twaigitwo ni uhuru wakore borithi ya kia Wambogo uria kangima waya ka fresh urigwa ni turaka to ni thira tugatira reke tutige gucina indo icio ona hanini rukura gwitu kwina harambe yes Shesheni hakuhe nawe.